Nĩ ngatho na ageni arĩa mwĩnao studio nĩ marathathaũra ndeto ĩyo wega na ũmũthĩ nyitanĩte na njeci ĩno ĩkoragwo ĩgĩtheria njũĩ oro ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie gũkorwo makĩmamenyerera makĩria kũrĩa kũhandĩtwo mĩtĩ, na njeci ĩno nĩ ĩmwe ya arĩa tũngiuga makoretwo onao makĩona marĩa maregariũra bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ tũranyitana nao tũkĩmoria kĩũria gĩkĩ: ĩ hihi mbũtũ ya wathani kana ya ũrangĩri gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na wũigĩrĩrĩki nĩ marahũthĩka ũru? Nĩ kũrĩ na mawatho magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩkambiriana kana marathengenera kana marakorwo makĩruta wĩra wao wa o mũthenya? Thirikari nĩ ũrona ta ĩrahũthĩra hinya mũkĩrũku na kũhũthĩra honge ciayo kũguoyohia Akenya. Ngwĩciria ũrĩa gwĩkĩkĩte nĩ atĩ thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria mũno protect kana kũrũmĩrĩra watho, no thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ na andũ marageria gũthũkĩria thirikari rĩtwa na kũhũthĩra watho ũrĩa ũtagĩrĩire. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ me restrain, to maga kũ restrain megũthiĩ thubu-inĩ mũhiũ marĩa ika. Koguo kũringana nawe ũrenda kuga watho wĩho na nĩ mũgathĩke wega, no nĩ kũrutithio tararutithio wĩra, koguo gũtirĩ watho ũngĩ ũbatiĩ gũtungwo, nĩ mawatho marĩa meho ma borithi na ma rũhonge rũu rwa ũgitĩri magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩu ngwĩciria mawatho marĩa me bũrũri wa Kenya nĩ maiganu, gũtirĩ watho ũngĩ ũrabatarĩkana wa kuonia borithi ũrĩa magwo gũkorwo makĩruta wĩra wao. Ũrĩa marenda rĩu nĩ manjie kũhũthĩra watho ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, na mahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũtigũkorwo na thĩna ona mũnini. Rĩkia na gũtwĩra wĩtagwo atĩa? Harĩ njĩtagwo David Wakogi kuma Kikuyu. Nĩ mabatiĩ gũcokio, tondũ ta rĩu makĩoya watho ta ũcio moko-inĩ make rĩ, korwo mũndũ ũcio ararĩ na ũmenyo wa ũndũ ũcio ti mwega rĩ, nĩwe ndangĩrawĩkire. Koguo harĩ na handũ marafail, harĩ na handũ maratũfail. Njĩtagwo Jackie Muthoni. Sisi tunaona kama kikosi hiki ni cha kuhongana tu juu yeye alihongana huko mbele, alafu unaona matokeo tu yenye iko ni kuua, wanawachapa na rungu na hata hawajafanya kitu yote. Sisi tumeenda protest, ni kitu peaceful sana, alafu wanakuja wanatupiga, wanatuua. Na huo kijana alikuwa anauza mask. Kama mimi nilikasirika sana jana, hata nililala mapema in fact. Na it's not only yesterday, pia last year tumeona kuna protest mingi, watu wako tu so innocent, mtu ameenda tu hana anything ati hata mawe ama nini, but tunapata polisi wanatumia so much force. Mimi naona warudishwe darasa na ikuwe continuous assessment, na pia tuangalie mental health yao. Najua tumeimba hivyo sana, but we are yet to see ikiimplementiwa, ikuwe ni a continuous thing, wanarudishwa kuangaliwa. Kĩrĩkia na gũtwĩra na marĩtwa maku? Amarĩtwa njĩtagwo Sarah wa Mĩnja wa Mwea. Thank you. Nĩ mbeũ njĩthĩ makĩaria maũndũ marĩa megiĩ hihi rũhonge rwa wathani, ona arĩa matũrangagĩra maũndũ marĩa marona kũringana nao mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩguo kũgĩe na rũhonge na mbũtũ ĩna wũigĩrĩrĩki na ĩrarũmĩrĩra kĩhoto kĩa ũmũndũ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Ũndirĩ, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga.